Mbaara-inĩ ya kũhũrana na ungumania ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia motungata ma mũingĩ, rũhonge rwa EACC nĩ rũikĩtie ngono abithaa atatũ a thirikari ya kaunti ya Tana River arĩa nĩ abithaa mũnene wa thirikari ĩyo Mohamed Gulacho, mũrũgamĩrĩri mũnene wa maĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Tana River Guyo Madubi, o hamwe na mũnene wa mĩtambo kambuni-inĩ ya maĩ ya Tana Salim Juma. Atatũ aya maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ihĩtia rĩa kwĩhe kandarathi na njĩra ya ngungo ya makĩria ma ciringi mirioni 3.6 ya wenji wa ndobori itũũra-inĩ rĩa Maroro taũni-inĩ ya Mandongo. Cira ũyũ ũgũkorwo ũgĩthikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa kũhũrana na ungumania rĩa Malindi kũrĩa abithaa aya atatũ magũkorwo magĩthitangwo na ihĩtia rĩa ũhũthĩri mũru wa wabici o hamwe na wagarari wa watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo wĩgiĩ ũheani wa kandarathi cia mũingĩ. Kũrerĩkana Maduni na Juma maraikirio ngono wa kerĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Malindi ya gatagatĩ kũrĩa nake Gulacho aikirio ngono kĩroko kĩa Wagatatũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.